Thutha wa bũrũri wa Rwanda kũrũgamia ũnyagia ona wendia wa njohi kuma mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, India oro ũndũ ũmwe na Poland ĩkĩrĩkana nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo rwa KEBS rugĩte atirĩ na ũndũ wa gũtũma andũ metigĩre. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, KEBS yugĩte mĩthemba ĩtano ya njohi iria cigirĩtio kuma Kenya nĩ ciroretwo na ikahĩtũkio kũringana na ikĩro cia bũrũri ona gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Maugĩte mĩario nĩ yambĩrĩirie gatagatĩ ga Kenya na rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie itua rĩrĩ na gwetha kĩhonia. Rũhonge rũrũ rwa KEBS rũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ itua rĩa bũrũri wa Rwanda rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani megiĩ njohi iria Akenya makoretwo makĩenderio na ũgwati wacio harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arĩa maracihũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.